Minister wa githomo George Magoha arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa imwana wa Mũhũri Mũciri Njirũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa onanĩtie mwĩhoko wa kũrĩka kwa waki wa irathi 10,000 iria irabatarania gũgĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ, kuona rĩu irathi tanyihĩire 8,000 nĩ irĩkĩtie gwakwo. Quite a number of counties are at 100% and we are at 85% plus. Rĩrĩ mũtaratara wa arutwo gũcagũra thukuru cia junior secondary ũrathiĩ na mbere. Magoha orĩtie aciari magĩe na ihinda rĩa kũiguithania na ciana ciao nĩguo gũciteithĩrĩria kũhoya mĩeke mathukuru-inĩ marĩa mararingana na mabataro mao. You know, you must listen to your children because sometimes they are very intelligent, but you still give them wisdom so that you agree what you want to do. Ona gũtuĩka kaunti cia Nairobi na Mombasa nĩ citigĩrĩirwo na thutha kumana na ũingĩ wa arutwo thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe na arĩa maretha mĩeke thukuru-inĩ cia mũingĩ. Magoha nĩ agathĩrĩirie thukuru cia andũ kĩũmbe akiuga nĩ cihotete gwaka irathi cia ikĩro cia igũrũ gũkinyanĩria woyani ũyũ. Majority of the children who are in private schools and their parents want them to remain in those private schools for junior secondary school will be able to do so because we have given out a standard laboratory that is being done. And some of them have done laboratories out of this world. Itena rĩa mbere rĩa waki wa irathi cia CBC warongoreirie gwakwo kwa irathi tanyihĩire 6,000 na ministry ya githomo ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũteng'erania na itena rĩa kerĩ rĩrĩa rĩrongoreirie gwakwo kwa irathi 3,500. Arutwo matanyihĩire 1,200,000 nĩo merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩtiriha mathomo mao ma kĩrathi gĩa 6 na makorwo makĩingĩra gĩkĩro kĩa junior secondary. Thirikari ĩmahete nginya tarĩki 30 mweri ũyũ makorwo kana makorwo marĩkĩtie kũihũria thukuru iria mekwenda gũkorwo makĩingĩra. Minister wa githomo agĩthingata aciari matigetĩkĩre gũteng'era ndagĩka ya mũthia ĩndĩ makorwo magĩteithĩrĩria ciana ciao gũkorwo makĩihũria mĩeke ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.